Asifiwe. Nĩndamunyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire na ũigue atĩ wĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ na nĩ egũkũrathima ũmũthĩ nĩ tondũ nĩkĩo agwĩtire ũke nyũmba-inĩ yake wamũkĩre kĩrathimo. Geithia ũcio mũrigainie nake no mwĩre o kaũndũ kega. Mwĩre o kaũndũ kega karĩa ũkũmwĩra. No umwire smart, no umwire Ngai nĩ amwendete, no umwire ũguo. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya tũkĩambĩrĩria o hau twambagĩrĩria Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake rirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru na rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro ũrĩa wake mwega na wa riri ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũke tũcanjamũkĩte tũiyũrwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũhere na ma we tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ maũndũ ma mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera. Ningĩ nĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ arĩa matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tweheragia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ
kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere kuma kamũhari ka 1 nginya ga 10 nĩ page 515, page 515. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 28 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10 nĩ page 515 arĩa meho nĩ ngũthoma. Nake Daudi agĩkĩũnganithia anene othe a Isiraeli, nao nĩo anene a mĩhĩrĩga, ona anene a matuanĩra ma andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki, ona anene a andũ 1,000 o 1,000, ona anene a andũ 100 o 100, ona arori arĩa maroraga indo ciothe, ona mahiũ mothe, na mũthamaki, ona na ma ariũ ake, ona anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, ona njamba, naguo ũguo nĩ ta kuuga njamba ciothe iria irĩ hinya mathiĩ kũrĩ we o kũu Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akĩarahũka akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ, ona andũ akwa, ha ũhoro wakwa-rĩ, ngoro yakwa nĩĩrendete gwaka nyũmba, ona andũ akwa, ha ũhoro wakwa-rĩ, ngoro yakwa nĩĩrendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona ya gũtuĩka gatũũra ka magũrũ ma Ngai witũ, na ndiraigithia indo kame. No rĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ aathuurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli tene na tene, nĩ gũkorwo athuurĩte Juda atuĩke mũtongoria. Ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Juda agathuura nyũmba ya baba. Ona ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba-rĩ, nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ nĩgetha andue mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli othe. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩahete ihĩĩ nyingĩ-rĩ, Suleimani mũrũ wakwa nĩwe athuurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova athamakĩre Isiraeli. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleimani mũrũguo nĩwe ũgaka nyũmba yakwa ona nja ciakwa ciayo, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũthuurĩte atuĩke mũrũ wakwa na niĩ nduĩke ithe. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa ona matuĩrwo makwa ma ciira o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩngatũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio, menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani makwa ma Jehova, maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu. Aisiraeli othe meho
makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao. O andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona mũkĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega, na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Na rĩrĩ, we Suleimani mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo, na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe, nĩgũkorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe, akamenya metarania mothe ma meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia-rĩ, nĩ arĩ kuonithagia, no rĩrĩ watigana nake, onake nĩagagũtee, ũtũũre wĩ mũte tene na tene. Gĩciriei rĩu, nĩgũkorwo Jehova nĩagũthurĩte nĩguo wake nyũmba ĩtuĩke handũ hake haamũre. Wĩkĩre hinya wĩke ũndũ ũcio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya maine rwĩmbo.
Thank you so much. Hamwe na Masi. Ukai haha. Gĩkundi gĩakwa ya ngwĩciria na inyuĩ mũtingĩikara thĩ mũngĩarũgama haha tondũ ndĩrahoera aya nĩgetha mamũjoin rĩu officially nĩgetha metagwo aini a kwaya koguo nao maturie maru haha. Wang'endo mena Masi rĩu nĩ maraũkire Wang'endo nĩ ainangĩte Sunday cigana ũna nake Masi nĩ arenda kũjoin kwaya na koguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thank you. Koguo tũriei maru. Nĩ ngũmũria kĩũria gĩkĩ nĩ mũkwenda kwamũkĩrwo nĩgetha mũtuĩke aini a nyĩmbo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ugai nĩ ngwĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, ũgũtuĩka mũini mwĩhokeku wa kanitha ona mwathĩki kũrĩ arĩa othe marĩ gũtongoragia. Uga nĩ ndĩrĩkaga ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. Rekei tũhoe, kanitha rekei tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkũkũhoya wĩtĩkĩre na tha ciaku nyingĩ kwamũkĩra ndungata ici ciaku Masi na Wang'endo nĩgetha mathiage na mbere gũkũinĩra marĩ aini a nyĩmbo ciaku cia gũgũthathaiya thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra twagũthaitha ũmahe wendo wa kũhũthĩra mĩgambo yao na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rĩtheru ona wagĩrĩru wa kanitha waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Twamwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa kwaya mũigue you belong thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũthiĩ kanitha wothe rĩu tũrũgame na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na andũ arĩa othe mathire mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ wa ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩu nĩ mũitũ wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩthikwo agĩikũrũka mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ. Nĩ akoima kũu gũkũacirithia arĩa memona arĩa makuĩte na ningĩ ũthamaki na ũkanwo mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũoerwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ nakuo. Amen. Rekei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa Mũhonokia witũ aturutire, rekei tũhoe. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Rĩtwa
tũgĩtũmagĩra rĩa matwĩhagia Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo Ithe witũ wewe igũrũ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo Ithe witũ wewe igũrũ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo na ndũgatũtware magerio-inĩ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo na ũtũhonokagie kuma ũiru-inĩ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo tondũ ũthamaki wothe nĩ waku Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo ona hinya na kũgocwo tene na tene Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo Ithe witũ wewe igũrũ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo Ithe witũ wewe igũrũ Rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo Mwathani aroikara na inyuĩ aikare nawe Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku Mwathani tongoria president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre makenete tũkũnao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ meiyũire iria-inĩ tũgũtongorio na mahoya nĩ ũrĩ irinda Grace ũtũtongorie na mahoya ũhoe nĩ ũndũ wa thayũ na wega wa Ngai ona ũhoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo na bũrũri Rekei tũhoere thayũ article 23 page 31 Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahore na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen karatathi namba 32 article 24 tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya ũta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ amen amen karatathi namba 34 article 26 tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire twakũhoya ũtongorie president witũ Honorable William Ruto na mũnyinyi wake Rigathi wa Gachagua na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ wa Kenya na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen article 27 tũhoe nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai Ngai mwene hinya wothe we wiki kĩhumo kĩa ũhoti itĩrĩria bishopu aitũ na makĩria bishop witũ wa Mount Kenya South Right Reverend Charles Muturi na atungatĩri othe na ndũkariganwo nĩ witũ Reverend Jane ona family yake na andũ othe a kanitha waku
hinya wa roho waku mutheru nigetha maikare wega na ningĩ nigetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Amen. Tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai, kũmũtũgĩria, kũmwambararia, na nĩ ngũria praise team ũke nĩgetha mũtũtongorie na ihinda rĩu. Ngai nĩ endaga twatonya nyũmba-inĩ yake tũkamũgoca, na nĩkĩo augaga anĩrĩrai, ingĩrai nyũmba, tonyerai hingo ciake mũkenete, mũkĩmũgathaga, mũkĩmwambararagia. Koguo ũigue atĩ rĩu wĩna kanya kega ga kũgoca Ngai waku biũ nĩgetha onake akene, tondũ nĩ akenaga nĩ kũgocwo. Rũgamai. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Etwagotea, etwagotea we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Twakogoca we wa magegania. Twakogoca, twakogoca, twakogoca we wa magegania. Wabarario we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Leo tumetairia iriku, nĩndarothiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũihũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ũtanire, na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Ndudu cia rĩmi
Amen, amen. Nĩ tũgũthathagia Ngai na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Wateule wote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Wateule wote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Hallelujah, Bwana ni hallelujah.
Father, we worship you, Ririma Jehovah Father. Nebega kigogona getheru rucine rwa umuthi ni turagutia Baba. Etekera kwaria na ngoro citũ mũthamaki mwega na mũthingu Ngai. Etekera gũthikĩrĩria makaya maitũ rucine rwa umuthi. Nĩ tondũ we Ngai na we Ngai ũtahotagwo. Nĩkĩo kigogona getheru tũraiga nĩ wagĩrĩire. Tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Pokea sifa Bwana na utukufu katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Tunakuita Jehova Bwana, wewe hakuna ndiye mwingine Baba. Netwagotea mũthĩnjĩri ũrĩra. Asante Baba. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, Jehovah Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, motheru, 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 Jehovah Ngai we motheru, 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 Jehovah Ngai we motheru, we wama, we wama, we wama, we wama, Jehovah Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, Jehovah Ngai we wama. Nĩma Jehova Ngai wĩ mũtheru. Nĩma Mwathani nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wĩ Ngai Ngai nĩkĩo Mwathani ũtwĩtĩte ũmũthĩ. Na ithuĩ Mwathani tũkĩte tu nĩgetha tũkũinamĩrĩre. Tũkĩte tu Mwathani nĩgetha tũgũthathaiye. Tũkĩte gũkwĩra Mwathani harĩa tũkinyĩte nĩ hinya waku. Nĩ tũĩ Mwathani tiga warĩ mwena witũ. Ithuĩ tũngĩahotirwo tene. Tiga Mwathani gũtũrũĩrĩra mbara. Tũngĩathirire tene. Na nĩkĩo Ngai Mwathani ngoro citũ iturumithĩtie o thĩ. Tũgĩkũinamĩrĩra, tũgĩgũturĩria maru. Tũgĩgũthathaiya. Tũgĩkiuga atĩ wewe nĩwe mũnene. We nĩwe mwega. We nĩwe wa gũtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩamũkĩre rũgoco rwitũ. Amũkĩra ngatho citũ. Amũkĩra magongona maitũ. Maya ma gũgũthathaiya. Mwathani tũĩ wĩ gũkũ. Wĩ gũkũ Ngai nĩgetha ũcemanie na ithuĩ. Amũkĩra Mwathani magongona mothe. Ma gũkũinĩra. Ma gũkũhoya. Ma gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Mwathani tweheana kũrĩ we Ngai. Tũkĩmenya we nĩwe Ngai. Na tiga nĩwe Ngai tũtingĩrĩ ũguo tũhana. Rĩu Mwathani nĩtũrahoya gũcererwo nĩwe. Nĩtũrahoya Mwathani kũrĩa twĩ na ũhũthũ ũtwerũhĩrie hinya Ngai. Kũrĩa Mwathani ngoro citũ irwarĩte wĩtĩkĩre gũcihonia Baba. Kũrĩa Mwathani tũkuĩte mĩrigo mĩritũ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria Ngai. Kũrĩa Ithe witũ wa igũrũ tuonete nduma ũtwĩkĩrĩre ũtheru mbere itũ. Kũrĩa Mwathani maũndũ matũritũhĩire Mwathani ũtũhingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩtũĩ nĩ ũtũĩ o mũndũ o mũndũ. Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩtwahoya kũrathimwo nĩwe. Kũrĩa kwagĩte thayũ ũcokie thayũ Ngai. Kũrĩa gũtarĩ na ũiguano ũcokie ũiguano ũcio. Mwathani ona kũrĩa kwagĩte mbeca Mwathani ciheane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũrarera ciana Ngai. Mwathani tũhotithie gũcirera tũtarĩ na ũhoro wa kwaga. Nĩ tondũ ũtũrĩithagia kwĩ nyeki nduru-rĩ ona kwĩ maĩ mena ũhurũko. Ndũkanareke twage Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwahoya ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari ona gatagatĩ ga athuri na atumia. Nĩtwagũthaitha mũno Ngai tuonekanĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O mũndũ na ihoya rĩrĩa ũkĩte narĩo
Mwathani twaguthaitha utuigue. Mwathani twaguthaitha utuigue. Amwe ni mokite gugucokeria ngatho ciamukire Jehova. Amwe ni mokite gukuririra Mwathani nigetha uhingure murango ucio, nigetha ucokie ihoya riu, ricokie Mwathani, ricokie Mwathani thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Amwe ni mawira maitu Ngai ni turabatara gukuona, mamwe ni ma biashara maitu ni turabatara gukuona thiini wa ritwa ria Jesu. Uka Ngai Mwathani nigetha ciatha ciaku itukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We say that you are God. You will remain to be God. Tuteithie gukuhoya uria twagirirwo, tuteithie guthie na njira ciaku. Kumwe Mwathani tukuragira Ngai na tugathie tukahotoma, no ni twaguthaitha Ngai turute Jehova uria twagirirwo ni gugukenia, turute Mwathani uria twagirirwo guikara, turute Ngai uria twagirirwo kwaranagiria na aria angi, turute Ngai ona uria twagirirwo ni gugutungatira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaguthaitha Ngai kungikorwo ni tukuremeire na njira o yothe, tuiguirire tha Ngai, tucokaniririe Baba, reke tuture turi aku, tondu twauma nyumba-ini yaku ri niku kungi tuguthie Ngai, niku tungithie Mwathani, niku tungiona uteithio, ni tondu uteithio witu ri umaga o hariwe Ngai. Ni twaguthaitha Ngai utunyamarure Mwathani, ni tunyamarure Ngai. Amwe itu turarera ciana turi oika, hihi ni athuri, hihi ni atumia, amwe itu ni turwarirwo Ngai Mwathani uka nigetha tuiguirire tha. Amwe itu ni tutigitwo Jehova, twehererie kieha thiini wa ritwa ria Jesu. We niwe Ngai uri utuhonagia. Amwe itu Jehova Ngai ni tugumeirwo ni cira cia migunda, ni cira cia maundu maria mangi. Jehova Ngai we niwe mutuanithia cira wa kihoto. Jehova Ngai uka nigetha utunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu. Amwe itu Ngai kuri umwe witu urakoretwo ni mikora mucii gwake. Jehova Ngai ni twakuma saitani ucio moru thiini wa ritwa ria Jesu. Gitira indo citu Ngai, gitira manyumba maitu Ngai, gitira migunda itu Ngai, twa sprinkle thakame ya Jesu thiini wa micii itu, thiini wa mabiacara maitu Jehova Ngai, ona njira-ini citu Ngai tutikanacemanie na uria moru, twahoya tukaumagara na tugacoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu we niwe Ngai witu, ni twagutia Baba na ni twakwambararia na ni tui we niwe wina anja itu ya muturire witu. Twahoya anja icio Ngai urotukinyaniria cio thiini wa ritwa ria Jesu. Gitwe turathime riu Ngai, thie na mbere gutwarana na ithui na twakuhoya urathime kanitha witu, urathime bururi witu, urathime micii itu, urathime itura riri, urathime ona ciana thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Ngai tondu wi Ngai witu, na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. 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 Thank you. Bwana asifiwe. Umuthi kwina itura ria Rurie, koguo na mena utungata menaguo, na koguo ihinda riu ritakinyite ni ngumahe maine rwimbo. Ukai Rurie, itura ria Rurie, muke muinire Ngai wanyu. Rurie magatiga maundu manene magatiga mothe turugire Jesu. Turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu. Nemotaga tugene ahotaga, tugene ahotaga. Nare ude mogedi, nare ude mogedi, dorete amatwine, narwebo nondiraina, kemogosaga monokia, narwebo nondiraina, kemogosaga monokia, todo nekahotana, todo nekahotana, todo nekahotana, ehinya,
Thank you. Bwana asifiwe. Ngoya kanya gaka riu ringi ndimunyite ugeni nyumba-ini ya Ngai tuigue twi handu hagiriire. Jesu ni atwikite wega agatwita na agaturehe nigetha tumugoce tumukenere nake aturathime. Bwana asifiwe. Ethi ucio murigainiire umwire ni wikire wega ni guka umuthi. Ni wikire wega. Yeah, you are a great blessing. Ndumugeithie ringi no mwire na ni undathimaga riria ukite kanitha. Ni ngenaga ndakuona. Ni wega. Ni kwanza ngena ndamuona inyuothe njigua ngenete muno muno muno. Umuthi tukenete muno. Nginya ndika ni muri murona mama Rusi guku. Ni muramuonire? Esande ni mwamuonete. Ni kuri Ngai wikaga maundu. Mama Rusi ndukirugame uguo tukuone tukene. Mutiuge ngemi. Niĩ ũira ũrĩa ngoraga rĩrĩa ndathiĩ kũu. Niĩ njigua nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ũrenda gũtũgeithia. Tauga ũndũ ta geithia andũ aya mere nĩ ndamũgeithia. Nĩ ũrayo kamera. Mũrĩega kanitha. Ndakena muno nĩ kũmuona inyuothe na ndona mwĩna gĩkeno kĩa Mwathani tondũ twĩrĩgaine mwaka mũthiru rĩrĩa ndokĩte gũcokia ngatho. Mũthĩ no njũkire gũcokia ngatho tondũ ũrĩa Mwathani anjũkĩire. Amen. Tondũ tene nĩ gũthoma ndĩrathomaga ũhoro wa ciama cia Ngai no rĩu nĩ niĩ ningĩirwo kĩama nĩ Mwathani akahonia akanjokia muoyo na akanjĩkĩra hinya. Amen. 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 Thank you. Amen. God bless you so much. Ngai nĩ ekaga maũndũ. Koguo nawe rĩ ndũkanorwo nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩte ũmũthĩ na nĩ mũgeni. Ũmũthĩ ndũrĩ woka gũkũ no nĩ ũkire. Oya guoko na igũrũ tũkwamũkĩre. Wow, kwĩna mũgeni hau tũrerũhe. Ngai nĩ mwega. Ageni nĩ kĩrathimo. Kwĩna mũgeni ũngĩ? Kwĩna mũgeni ũngĩ? Okay, thank you. Ikara ũrũgamĩte kwaya. Twakena muno nĩ gũkuona. Thank you so much. Kahinda gaka nĩ kũraheanwo mbaca cia tithe na nĩ ngũria ũrĩa wĩna matangatho oke atũtangathĩre notices na atũtangathĩra notices nĩ tũgũcoka tũgĩe na rĩu zone ya Rũriĩ nĩgetha mathiĩ na mbere. So karibu. Tangatho. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani.
nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Services iria tũrĩ nacio, 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen ĩgakorwo kuo Wednesday kuma thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union nĩ gũgakorwo na dinner fellowship ĩrĩa ĩgakorwo Kĩahuria, na handũ-inĩ ha ũguo chairlady wa Mothers Union nĩ aroria atumia othe matigwo thutha wa gĩthomo. Nĩ mũramenyithio nĩ gũgakorwo na kĩigĩrĩro kĩa moko gũkũ kanitha-inĩ witũ mweri 19 August kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na kũrũmĩrĩra ũguo mweri 23 July nĩ kiumia gĩkĩ kĩrorete, mweri 23 nĩ gũgakorwo na gũcokia ngatho, koguo thĩinĩ wa service ciothe. Rehearsals tũramenyithio cigakorwo mweri 22 July nĩ Saturday ĩno yũkĩte kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mũramenyithio Sunday ĩno yũkĩte nĩ kiumia kĩa mweri 23, ũrĩa ũgakorwo agĩtũhunjĩria agakorwo arĩ area dean wa dinner ĩno itũ nĩwe Reverend Beatrice thĩinĩ wa service ciothe. Development subcommittee nĩ mũrorio thutha wa kanitha mũtigwo hanini harĩa thĩinĩ wa harĩa parking lot, na athuri othe nĩ marorio matigwo thutha wa kanitha. Ũmũthĩ nĩ tũramenyithio atĩ kwaya nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ fellowship ya Archdeaconry kũrĩa St. John's Dogoro kuma thaa 9, na nĩ tũrakaribishwo ithuothe. Kama nĩ ratũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twamanyitĩrĩire mũthenya wa kiumia, na makoiga Ngai witũ atũre amũrathimaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mwekire. Mothers Union hamwe na mũtungatĩri witũ nĩ maratũmenyithia igongona rĩa kũngania mbeca cia development cia Mothers Union ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha witũ mweri 6 wa August kuma thaa 4:30, na nĩ tũrakaribishwo ithuothe nĩgetha tũkamanyitĩrĩra maũndũ-inĩ macio. Nĩ tũramenyithio muungano wa wajane neo widows nĩ maramenyithio na gĩtĩo atĩ kwĩna mũcemanio wa atumia a ndigwa othe a Kabete Ward mũthenya wa Jumatano mweri 19 ũyũ thaa 7 cia mĩaraho harĩa ha Cifo White House. Ũhoro ũyũ ũrehetwo nĩ chairlady wanyu Miriam Duta. Kĩmenyithia kĩa ngatho, ithuĩ famĩlĩ ya George Kaburi Njung'e twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ya harambĩ ona hĩndĩ ya mathiko. Mahoya manyu ona ũteithio mũnene wanyu nĩ watũteithirie mũno. Mwathani Ngai aromũrathima mũno. Nĩ niĩ wanyu Kaburi Njung'e nĩwe Anko. Ithuĩ famĩlĩ ya Eunice Wanjirũ Kĩmani nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maureen Wairimũ Wanjirũ nĩ mwana wa Eunice Wanjirũ Kĩmani wa mbarĩ ya Nyaga kĩrĩa kĩonekire Seattle, Washington, USA. Aya matũraga Kĩahuria matanathamĩra Ruku. Famĩlĩ na arata maracemania kwa mami wao Ruku hakuhĩ na Ruku Police Post kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũmũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya mũciĩ Ruku. Ngai amũrathime mũno mũgĩtũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ makĩria. Nĩ niĩ chairman handũ-inĩ ha committee. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na atuĩke wa kũmwĩka wega.
Itũra rĩa Rũriĩ rĩu nĩ ihinda rĩanyu. Karibuni sana. Mwathani agocwo ndukigeithie cio ngiumwira riu Rũriĩ nĩ roka na nĩo me hau ũguo rĩu. Okay, nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ na tũgũthiĩ ndagĩka nini mũno. Ta ũrĩa tweragwo nĩ mũtungatĩri Gaciĩ, kũheana ti mbeca nĩkĩ? Nĩ ngoro. Koguo mũke nĩgetha mũtũikĩrĩrie na tũkwanjia na itũra rĩa mũnene ũrĩa gwĩtwo church warden Njatha-inĩ. Tũgũthiĩ haraka mũno, please tũtika waste time. Kai haraka Njatha-inĩ mũikĩrĩrie Rũriĩ. Church warden ya haha, thank you, ciringi 1,000. Chairman wa kama asanti 1,000. My friend Jerry, thank you, 1,000. Nyakeo, thank you. Njatha-inĩ kaĩ mũtarenda gũka? Asanti sana, Giri. Thank you wa Kĩrobi, Giri. Njatha-inĩ nĩ marĩka, no acio? Ona matinakinya 10. Okay, nĩ tũthiĩ Gĩtuamba. Gĩtuamba na nĩguo mahihagia wega. Na tondũ nĩ ndĩrona he andũ maratũma na paybill. Watũma na paybill wandĩke Rũriĩ Kikuyu. Rũriĩ Kikuyu. Tondũ kwĩna Rũriĩ rwa Gĩthweri na Rũriĩ rwa Gĩthũngũ. Thank you, matano. Asante sana, Giri. Thank you, Ben, 1,000. Thank you, Giri. Matano. Thank you, matano. Matano ni wega chairman wa kũrĩa. Thank you, Giri. Asante. Thank you, matano. Reri Dawitu. Mama Rusi, karibu sana. Ni wa Rũriĩ, thank you, 1,000. Asante sana, 500. Thank you, Rusi. 1,000, thank you. Nĩ mathira kĩrĩa? Gĩtuamba nĩ mwathira? Arĩa andũ matanoka, no ndĩramuona no ningĩ ndigũkĩmũria. Gũtirĩ ũngĩ wa Gĩtuamba ũtokĩte? Okay, nĩ tũthiĩ Gathangari. Thank you, matano. Thank you, Mr. Ng'ang'a Mangiri. Mr. Joe, thank you, matano. Thank you, Mama Waboy, 500. Thank you, Lady Da, 500. Thank you, Lady Dakayai, 500. Asante, 500. Mbeca nyingĩ, thank you. Naswa. Naswa matano na pay bill. Mr. Wabu matano, thank you. Cecilia, thank you. Asante sana Rerida Ken Giri. Nĩ mwarĩka? Aitũ a kahoro. Thank you, thank you. Nĩ atũikĩria mbeca nyingĩ. He mũndũ ũtokĩte tiga Rũriĩ. Okay, itũra rĩa Rũriĩ ithuothe tũrĩ ageni na kĩrĩa mũndũ okire nakĩo. Na tondũ twĩna chief guest nĩ ngũmwĩta nĩgetha atwĩtie itũra rĩa Rũriĩ. Nina Mbũi.
Oh, sorry, overseas. Abai, nĩngũriganĩirwo nĩ overseas. Poleni sana. Thank you. Treasurer witũ ngiri. Ona mũtungatĩri nĩ wa overseas. Overseas hatirĩ ũngĩ. Matinoka ũmũthĩ ya Njeri na Ciku. Okay. Na nĩtwaikirio nĩ mũtungatĩri 500. Asanteni sana. Ninakui, karibu. Muriega Kristiano. Geithia yoguo. Mwathani akumio rĩngĩ. Niĩ ndero njuke njĩtie andũ arorie no marĩtwa makwa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Margaret Ndwaru wa mũthuri ũgwĩtwo Gilbert ndũngĩ wa Ndwaru. Jesu nĩ mwathani na kĩroko gĩkĩ no ndĩramũgatha tondũ nĩanjĩkĩte wega. Nĩ niĩ ndetwo chief guest ndũgamĩrĩre mwena wa Rũriĩ nĩ ũndũ wa mwathani. Kĩrehe mbeca andũ a Rũriĩ ũkai nĩtweranire ũkai please tũrutĩre Ngai wĩra tũrute ta tũtakaruta rĩngĩ tondũ Ngai nĩwe ũheanaga. Ũkai Mathu Mathu nĩ atũhe 7,000 mwathani agwĩke wega kũrathime. Mũthoni wa Venja nĩ atũhe 2,000. Kuthia Gĩtagia 10,000 mwathani akũrathime. Chris nĩ atũhe 4,000. Sarah Waboi 1,000, thank you. Mr. Waroe Gay nĩ atũhe 10,000. Big Mokina nĩ atũhe 1,000. Mr. Cambo 15,000 Ngai agwĩke wega. Wangoi Njuguna 1,000, thank you. Mr. Thairo nĩ atũhe 2,000 Ngai witũ akũrathime. Sara wa Karoli 10,000. Ina Mogai 500. Wa Morin 2,000. Wa Mogai 1,000. Margaret Wajiko maitũ ũcio nĩ atũhe 3,000 nĩ thengio. Ina Mũthoni wa ndagĩtarĩ nĩ atũhe 3,000 Ngai witũ akũrathime. Vava nĩ atũhe 1,000 thengio Vava. Wajiko wa Irega 1,000 nĩ thengio mami. Francis Moshero 2,000 nĩ thengio. 1,000 wa Gĩceha nĩ thengio Ngai witũ akũrathime. Tumia wa Mathu nĩ atũhe 1,000 nĩ thengio Ngai witũ akũrathime. Ina Asuka nĩ atũhe 20,000. Nyambura nĩ atũhe 2,000 nĩ thengio Ngai witũ amũrathime na thiĩ na mbere na kũmuongerera ingĩ nyingĩ. Ndĩna list ĩ haha ndarehero nĩ Lucy Ngei. Ndĩna George Thairo nĩ atũhe 11,000 na 800. Gĩthuku Msenangu 10,000. Kesia Njogona 10,000. Leonardi Ndwaru, that's my dad, na nĩongerera 1,000 nĩaheanĩte 1,000 na 500. Elizabeth W. Jega 500. Tuta
Helen Nduta wa ere ni atuhe 10,000 rathimo muno. Lusingei newe twe hake haha ni atuhe 5,000. God bless you. Mama Mbuthia Mere Getagia ne mami wa Mbuthia na ni Mbuthia ni aturehera 10,000 from US ni atuhe 5,000. Virginia Wajiko ni atuhe 5,000. Ciothe cigoka 58,800. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ndĩna list ĩngĩ haha. Ageni twamoretio nao moke. Ndĩna Andy Rango. Nĩakũrehete? Thank you. Mr. Kambo, Edistini no nĩakũrehete. Thank you. God bless you. Leonard Mbogwa Thairo 3,500. Dena Mrs. Dongo wa Karori ona nĩarehe. Nĩmoka mũrathimo mũno nĩ Ngai. Mamucero nĩngwendaga kũgweta nĩngũhetwo 10,000 nĩ Ruth Kĩgũndũ na nĩngũhetwo 5,000 nĩ Nancy Mbogwa na KN nĩekũhete 5,000 na Here na Ndimũ Ngai ũkũhete 3,000 hamwe na ciakwa ciĩ hau igoka 30,000. Thank you sana wa Mucero. Niĩ nĩ ndetwo chief guest na ndigĩkoragwo ndĩ nyika. Nĩngoragwo na mũthuri na nĩkĩo atanoka gift tũgĩũke. Kanitha mũrĩega nĩ mũigua ngĩtwo keep nĩguo nanagio citagwo Gilbert Ndũngĩ wa Ndwaru tũteithanagia na mũtumia ena thĩna ta ũyũ nĩ niĩ okaga akahererera na nĩ ngamũikia kanyamũ tondũ ciothe nĩ cia kanitha tũteithanagia. Thengiũ mũno. Ithuĩ kĩrĩa tũkũreheire kanitha nĩ tũgũikĩrĩirio nĩ ageni erĩ arata aitũ. Mũrata ũmwe Nelly Wajiko Nelly Gonyo wa Mũngai nĩarahete 5,000 nake Charles Kamau Ngarama aratuhe 3,000. Niĩ na ciana citũ na mũthuri wakwa nĩtũheanire 52,000. Pesa citũ ciothe cigoka 60,000. Thank you muno. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ. Na si M-Pesa. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra aikari a Rũriĩ. Mwoe ngatho citũ tondũ nĩndona ũrĩa twarĩkanĩire nĩ mwĩkĩte. Ona inyuothe mwatũikĩrĩria. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Wĩra ũyũ wothe tũraruta nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Bwana awabariki. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ithe matiĩka wega nĩ mageria. Maũrĩre rwega ikwĩrũ. Thank you so much. Rĩu nĩ kahinda gaka nĩ kahinda kangĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere wega. Nĩ tũkũria arĩa mena tithe moke nĩgetha tũmahoere. Na wona twamahoera nĩ tũgũcoka twĩte church warden nĩgetha aheane kĩmenyithia enakĩo. Tũcoke twĩte Mũnyua aine rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. So arĩa mena tithe ũkai haha. Ngai nĩ arĩtũrathimaga
arathime maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twambararia ndungata ici ciaku moko-inĩ maku, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, no tũrĩithagia Jehova Ngai kũndũ kwĩ nyeki nduru na kwĩ maĩ mena ũhurũko, na nĩkĩo Mwathani tũtiagaga, na nĩkĩo aya Mwathani nĩ mokĩte rĩu, mokĩte kũhingia uge waku Ngai, tondũ twĩrĩte Mwathani kĩrĩa watũhe nĩ kũrĩ na ciaku gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩkĩo Mwathani mokĩte na wĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai twĩhokeke na iria ũtũhete, na nĩgetha ũtwĩhokere ingĩ nyingĩ. Twakĩhoya Mwathani ũromaririkana na iririkana rĩa mwanya, nĩgetha ũmongerere, ũmaihũrĩrie bũthi, ona ithe witũ wa igũrũ mabataro mao mothe ũcemanagie nao namo. Ningĩ Ngai tũgakũthaitha ũmagitagĩre kuma kwĩ mogwati mothe, ona kuma kwĩ iũndũ ciothe iria ngo mangĩmabangĩra cia gũka kũnyarira indo ciao. Twahoya mathiĩ na mbere gũtherema, mĩgũnda yao ĩthereme, mabiacara mao mathereme, ũndũ wothe meka Ngai ũgatuĩka wa gũtherema. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hena magetha haha, reke itwĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa magetha maya, na tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa magetha arĩa mangĩkorwo mena birthdays, ndiraririkanio no moke tũmahoere. Birthdays na anniversary nĩ kũrĩ nacio, nĩ kũrĩ na birthday. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa magetha maya marehirwo haha, nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũrathimaga, na nĩ ũtwĩrĩte Ngai Mwathani indo-inĩ iria Mwathani tũrarĩma gĩcunjĩ kĩa mbere gĩkarehwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ twarathimithia guoko gũkũ, na twahoya Mwathani ũmũrathime na irathimo ciaku nyingĩ, ũmũkinyagĩrie mũnyaka wa Jerusalemu, ona mĩgũnda yake na wĩra wake wothe ũtuĩke wa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Karibu Church Warden. Muriega Cristiano. Muriega rĩngĩ. Already nĩ mũnyitĩtwo geni, koguo ndigũcokera, no nĩ matanya makwa nĩ mũrarĩ na wiki njega, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe na ibada ĩkĩgĩa na riri. Itangatho rĩakwa nĩ ihũthũ mũno, tondũ nĩ mũkũririkana mweri ũyũ wothe tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa owning the altar, kana ũrĩa tũngĩtuga kĩgongona na andũ arĩa makoragwo ho kĩgongona-inĩ. Mweri 30 July nĩguo mũthenya ũrĩa tũthurĩte wa gũkaruta wĩra ũcio, na nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ
ithuĩ wĩra witũ nĩ gwathĩka. Ũrĩa diocese yoiga twĩke, ũguo nĩguo tũgwĩka. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ arĩa makoragwo haha kĩgongona-inĩ nĩ hinya mũno mahote kwĩyarĩrĩria. Rĩu niĩ ngũkĩte haha ndĩmarĩrĩrie, na nĩ kũmũharĩria, ndĩrenda kũmũharĩria mweri 30 July. Kindly angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ na arĩa makoragwo ho, please mwĩharĩrie wega, mũgoka tũmatuge nĩgetha tũmamotivate. Athuri a kanitha nĩ tũgũcemanĩtie rũcinĩ na he kĩrĩa tũtuanĩire, na tondũ rĩngĩ no tũremwo nĩ kũmũtuĩra kĩrĩa mũngĩũka nakĩo nĩgetha tũhe andũ a kĩgongona gitũ motivation. Niĩ ingĩ-imagine atĩrĩrĩ, ona mathabu mahũthũ no twĩke marĩrĩ. Ta rĩu ũngĩtua o ũmwe wao nĩ ũkũmũhe mũtu ũmwe wa ngima-rĩ, marĩ atano-rĩ, githĩ ti ngiri? Njokeriai tu, nĩ ngiri. Tũtangĩkĩrutanĩria-ĩ, tũgakĩmategera ngiri o mũndũ. Please, mweri 30 nĩguo tũgeka. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ kanitha witũ nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, koguo mũmenyage mweri ĩmwe tokorwo diocese yothe nĩ ĩkoria andũ amwe mũto marekire atĩa. Koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩa tũkoragwo tũrĩ, rekei ona ithuĩ tũkamatuga diocese ĩthomage na ithuĩ. Asanteni sana, Ngai wa muoyo amũrathime, na ũndũ ũcio mũwĩkĩre ngoro-inĩ tondũ tũtirĩ twaheo wĩra ta ũcio. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbere na mwanjo mũru no wake. Nĩguo rekei tũkameka wega nĩgetha thutha ũcio-rĩ onao makoragwo mena energy ya gũtũtungata. Asanteni sana. Thank you. Twina mugeni ugwitwo Robert Munywa na nĩ mũrata witũ kanitha ũyũ. Na Robert ena ũhoro enaguo. Ngwĩcia no wa mũthenya ũcio, ngwĩcia Ngai nĩ amenyete mũthenya ũcio Munywa nake nĩ agakorwo ena ũhoro mweri 30 July. Koguo nĩ agũtũtarĩria ũhoro ũcio na no wega kũmũsupport Munywa acoke arũgame aine rwĩmbo rũrĩa ainaga Munywa wĩhokeku waku. Tũrĩina rũu tũkĩkaribisha kiugo kĩa Ngai. Karibu Munywa. DJ gethage wĩhokeku nĩ kwanyitana kwendete nyine rũngĩ no rĩu to nĩ gwacenjio, reke nani njĩtĩkĩre ũcenjia mwena kĩgongona na PCC a mĩena yerĩ ũguo ndũire gwitũ nĩguo tugaga kĩama kĩa mĩena yerĩ. Bwana asifiwe. Hamwe na kanitha mwathani agocwo. Mũtungatĩri ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũka gũkũ noka njĩtĩkĩra njarie mbere ya andũ. Niĩ ngoragwo ndĩ church leader wa AIPC kũrĩa Makongeni, na mũtungatĩri nowe wahoeire hĩndĩ ĩno ya COVID yathiĩte yoka akĩhoera akĩnjĩra rĩu to nĩ kwahana ta kwanyitana rĩka wega umagara. Na kĩnye ndakũrathima thiĩ ũkone wega na Ngai akũrathime. Na nĩ ndirikanaga ndethire moko matheri, nĩ ndaheirwo ceki njega wega nginya COVID ĩgĩthira ndoragia yathira nĩkĩra nĩ ndĩmũrore wega. Kũngera Ngai nĩ wega na ndĩmũra ACK mwena mũtungatĩri wa bata mũno, tondũ mũtungatĩri ũgwĩtĩkĩra kũnyita mũndũ nĩ Ngai. Koguo njuge niĩ nĩ anyitĩrĩire na kĩoneki gĩakwa nĩwe ũnyitĩrĩire na njĩra ĩngĩ nene mũno. Harĩ hĩndĩ ndekaga interview ya gũthiĩ US na akĩngombera mbeca na ndamũrĩhirie kahoro na imwe ndiĩ kana nĩ ndĩkĩtie biũ, no nĩ njĩra Ngai nĩ wega tondũ ndanandũraga na Ngai nĩ aranjiguĩrĩire tha na ndĩrakĩgĩa na visa no nĩ Canada, ndĩrathiĩ Canada. Rĩu mũtungatĩri iguire ũguo akĩnjĩra ona mborũgame harĩa ũrĩ twambe twĩre Ngai nĩ wega tondũ kĩoneki kĩu nĩ wambĩrĩirie. Aheire ya US ingĩgwa
akihe ninge ngithie ngigeria Canada akihe mbeca Canada riu ngithie ugu Ngai ne njiguireire tha niguo ngwenda kumwira koguo ndina visa no thina uria ukiriho munene kuria kwi mwaki gutiri nyama no ni njitikitie Ngai kiria hete nikio kia goro kuri kiria itari nakio na ko ndetikirikika ni inyue mweri 30 yaciara mahatha yongithagio mo nyitirirai mukinyitira kigongona menye muranyitira kigongona kia ACK na kigongona kia Idi koguo no taguo gukiri tondu nie mweri ucio na ni Ngai ni akona mibango yake tondu no igwa kigongona gikirarwo mweri 30 na ni ndirarorwo mweri 30 kuria koguo mukimenye mwina ciana igire umwe wa ACK na ungi wa Idi na Ngai amurathime aikorwo ndeithiriria tu. It's good to tap anointing etagwo ndui ni wega kugaya kiria kirathimo he mundu ni thasigana mere ni thasigana kuma thaa 8 kanitha tuima kanitha thaa 4 kana ntuge kuma thaa 8 nginya thinashara na ko ndetikirika no heane namba ya thimu ndika ni wega mutungatiri no heane namba ya thimu nigetha to kuri mundu ngiuga ni kuraihu ni ingi akienda guthie no ndina namba ya thimu ri no iteithie na ngona ni wega uguo ningi tondu Kenya na Kenya cianagira nda namba yakwa ni 0725 402 482 namba yakwa ni 0725 402 482 ekuma Robert Wageshi mukimenya ni mtoto wa mama reu DJ ndendo tuhe rwimbo na ko ndetikika na inyuĩ murugame tuinire Ngai twire Ngai ici ni ngatho twamucokeria ona kĩo nĩkĩaguĩte kinyiranĩte Ngai nĩ aroka gwĩkĩra ũndũ mwerũ no kĩrũgame rĩu twire Ngai nĩ wega tuhe volume oya moko maku merĩ na igũrũ hũrĩre Jesũ rũhĩ
mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Hũrĩra Jesũ rũhĩ tũine kĩbungo kĩa mũico. Thengio Ngai, warathimaga andũ aku, wathima kanitha ũyũ. Nani ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩra, ona njũĩ citingĩnindania. Wendi ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo, tũmbũkaga kũrĩa mũnene. Wendi wĩhokeku waku no nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa. Wendi na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Ngai amũrathime na mwĩkega. Pigia Yesu makofi. Na nĩ tuonete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũgũkena ona nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ ya nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ angĩ aingĩ mangĩendire gũkorwo gũkũ rũcinĩ rũrũ, na amwe nĩ makomete mathibitarĩ, angĩ nĩ maremereirwo kũu mĩciĩ, na angĩ makanyitwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte. No ithuĩ Mwathani wamũrĩte, tweneana moko-inĩ maku, tũtungatĩre mahinda mana kiugo gĩaku, hũthĩra ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani, na ũkĩrathima andũ aya ona niĩ ũndathime, na Mwathani wĩtĩkĩre gũtuĩka wega, na nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Rekei tũikare thĩ. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ, nĩ kũngirĩra mehia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, na wa kerĩ kũrĩ mũtungatĩri pulpiti ĩno rĩrĩa tũrathomithio twĩragwo nĩ ya mũtungatĩri, na rĩu ũmũthĩ nĩetĩkĩrĩte ndũgame haha mbere yanyu, na koguo mũtungatĩri Jane nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona inyuĩ thank you nĩ ũndũ wa gũka. Toguo tũraria ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa gũtungata kĩgongona, na rĩu no ũkĩende mũno na gũtungata wĩ mũciĩ, no wĩ gũkũ nĩ wega makĩria. Bwana asifiwe. Rĩrĩa woka twagĩkuona, ona rĩrĩa kwĩna service ya online, rĩngĩ tũtihotaga kũmenya, nĩ tũkĩonaga how many viewers, no ũkĩoneka mũno maitho na mũtwe na moko. Rĩu mwagĩka ũguo andũ mũndũ agagĩkena. Bwana asifiwe. Ndaa nĩ thiagu, no nĩ twakiugire service tũrĩrĩkagia thaa 7, koguo nĩ ngũkĩgeria kũhũthĩra ndagĩka iria icio igĩtigarĩte, na Mwathani nĩ egũtũteithia. Ndienda kwaria maũndũ maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ciugo ici twarĩirio mweri wothe nĩ ciugo nene na ciugo cia hinya mũno. Na Mwathani ekũndeithagia ũhoro wa Daudi, ũguo etire andũ ake akĩmeta, agĩta anene othe a mbara na atongoria othe ikundi, na akĩmahe kĩndũ kĩarĩ ta testimony. Na nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, wa mbere ndiũĩ kana we nĩ ũheanaga ũira waku kũrĩ andũ aku, kana andũ arĩa mũikaranagia nao nĩ moĩ testimony yaku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana ona mũtumia waku nĩ araigua ũira waku, kana mũthuri waku nĩ araigua ũira waku, kana ciana ciaku nĩ ciũĩ ũira waku. Daudi etire andũ aya na akĩmahe karũgano gake, akĩmera wega kũrĩa oimĩte na ũrĩa matwaranĩte na Ngai, akĩmaganĩra na agĩcoka akĩmarehe nginya he ũhoro wa Solomon. Na nĩ wega gwĩkaga kaũndũ ta gaka, ũkeraga mũrũgu atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Kaigai wa Mutha na ndĩ wa mbarĩ ya Ng'ania, na tumĩte kũna, na ithuĩ-rĩ tũtirĩ twarongoria mĩhianano. Koguo we ũngĩgathiĩ kũrĩa twĩragwo nĩ mũtungatĩri na kũrĩa andũ maheagwo mathugumo-rĩ, ũkamenya ũgakorwo wĩ wiki. Bwana asifiwe. Ũkamwĩraga Mũisiraeli twĩragwo atĩ aruithagia mwana wake mũthenya wa kanana, na mũrithia mũthenya wa kanana atũraga amwĩraga we ũmenye wĩ Mũisiraeli, we ũmenye wĩ Mũisiraeli. Nona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ekwenda gũtũririkania
thĩinĩ wa ũhoro ũyũ atĩ tũmenye ithuĩ tũrĩ a Ngai. Toguo erire ahũthĩrire Daudi akĩarĩria andũ acio magomanĩte hau, na akĩarĩria Solomon mũrũwe akĩmwĩra, we ũmenye wĩ wa Ngai, na ũmenye Ngai ndagwĩtĩte o ũguo harĩ ũndũ ũrĩa agwĩtĩire. Ona rĩu tũkĩte gũkũ tũrĩ andũ a mwĩmuto, Mwathani ekwenda gũtũririkania twĩna handũ hena wĩra Ngai atũhete, na tũmenyage tũrĩ aũ. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ twaragĩrio mũno ũhoro wa mĩikarĩre na mĩtugo, twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai, twĩna kũu nja, na ũgacoka ũkona o maũndũ marĩa andũ maragĩrio no mo anga mendete gwĩka mũno. Bwana asifiwe. Ira ndĩrarĩ handũ na ndaigua mũtumia ũngĩ araruma mũndũ, aramũruma ciugo njũru. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ya njĩga haha nĩ ndamwĩrire ũrĩa andũ metanaga itekwenda gũcokera. Bwana asifiwe. No ũmũthĩ rekei tũmenye ithuĩ tũrĩ aũ. Bwana asifiwe. Tondũ toguo ndamwĩrire rĩ, ona ndaiga ndigũcokera no nĩkĩ angĩcokere. Bwana asifiwe. We ũgĩta mũndũ ngui rĩ, ndũra appreciate no. Tondũ gĩthĩ mũthiĩ kũrĩa ngui cikaraga. Bwana asifiwe. Rĩu we ũkĩrũgama we mũndũ mũgima tani ũguo geta mũndũ ũrĩa ũngĩ nyamũ ĩyo, ona nĩ wagĩrĩirwo gũcono. Rĩu ira ndĩrakĩiguĩrĩre agĩtana icio ciothe, aracoka aroya kahiũ arera mũndũ ũcio, niĩ no ngũtheca na kahiũ gaka. Rĩu mũndũ ũcio rĩ ndara value mũndũ ũcio, nĩ kwaga kwĩmenya, akemenya we nũ. No Daudi akĩra Solomon, we ũmenye wĩ wa Ngai na he wĩra ũrĩa ũhetwo. Thĩinĩ wa Thaburi ya 23 verse 1, Daudi akĩheana confession, akĩra andũ atĩrĩrĩ, the Lord is my, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Na rĩmwe nĩ tũkiraga mũno, mwana waku akonaga wĩna mabeca maingĩ, mũtumia akonaga wĩna mabeca maingĩ no ndamenyaga kũrĩa ũrutaga. No nĩ wega kũmwĩraga, ũkamwĩra Jehova nĩwe mũrĩithi kĩ. Na woiga ũguo rĩ, akona na njĩra ya ciĩko atĩ Jehova ũcio nĩ mũrĩithi waku. Na njĩra ĩrĩkũ? Ũngĩkorwo wĩna mabeca maingĩ na ndũkagũcokia ngatho thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, githĩ tarĩ kĩũragia kamebeca maya ma mũndũ karĩa makũiga mũhuko. Bwana asifiwe. Mwathani arogoco. Angĩkorwo wĩna mbeca nĩ akĩonaga wĩna mabeca maingĩ na ndwĩka he tũndũ tũrĩa ũngĩka tuonanie tũtarĩ twa mwĩtĩo, twa kwĩnyihia, agakĩona Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Daudi akĩra andũ ũguo thĩinĩ wa Thaburi 23 verse 1, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. No ũmũthĩ noguo ngũmũthaitha, rekei tũmenyere kwĩrana. Bwana asifiwe. Mũithĩramu macemania meranaga assalam alaikum, na njĩra ĩyo gĩtaũrwo nĩ kuga Mwathani arogocwo. Rekei tũmenyere kwĩrana atĩrĩrĩ, Mwathani aroeka atĩa? Arogocwo. To tiga nĩwe rĩ, nĩ atĩa? Nĩ mwarĩ gũkũ hĩndĩ ya COVID, twaikarire nginya mũciĩ, nĩ itarĩ ndatĩra kanitha, hĩndĩ ĩyo ndaikarire mũciĩ na ndingĩokire gũkũ itetĩtwo. Ũrwo thimũ njĩrwo kaigai rũciũ nĩ inyuĩ mũgoka mwĩna mũtungatĩri Tino na Ng'ang'a, mũke mũtungate andũ 15. Tũgĩikara mũciĩ, nĩ ndatindire mũciĩ, na ti ũikare mũciĩ atĩ wĩcirie ũgacere, ĩtarĩ ũgacere kwa ithe wa mbũi hau neighbor, kana njũke njere Karanja. Aca, nĩ njikare mũciĩ na ngindĩrie. Bwana asifiwe. Githĩ tiguo twaikarire? Rĩu rĩ, Mwathani tondũ nĩ atũkĩrĩtie kũu rĩ, kei tũtigage gũikara ta tũtekeirwo maũndũ manene. Nĩ twĩkĩirwo maũndũ manene. Arata aitũ marathire twĩroreire ũguo, mũndũ akaguthũkĩrwo akagwa, no we ũgati. Daudi akĩra Solomon atĩ agĩkĩra andũ ake, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Na noguo tũrathoma haha mũhari wa 9, Suleiman mũrũ wakwa, tũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre
na ngoro ki yaku yothe ni gicoke ku ke maundu ma matuko ma tene 28 muhari wa cio wa kenda. Tungitungatira Ngai atia? Tungitungatira Ngai atia? Suleiman akihinyiriirio ni ithe, umuture umumenyete Ngai wa thoguo na umutungatagire na ngoro yaku yothe. Wathoma thiini wa Malakai, Solomon jikirira Malakai 1 mwari wa 7, Malakai 1 mwari wa 7, Solomon Malakai 1 mwari wa 7 iroiga atiriri, agikorwo kethome ha, agikorwo ndi baba wanyu ri, Malakai 1 mwari wa 7 iroiga atiriri, githe mutindutagira irio to Malachi 1 verse 6. Malachi 1 Malachi 1 verse 6. Malachi 1 mwari wa 6 iroiga atiri, ninge Jehova munene wa ita ekumwira uu, inyue athinjiri Ngai mumenagiriria ritwa riakwa atiriri, githi mwanake ti gutia atiaga ithe, onayo ndungata igatia mumiathi, no riri ona ndakorwo ndi muciari ri, gitio giakwa gikiriha, ninge ndagikorwo ndi mwathani ri, gwitigirwo gwakwa ri gukiri kuriku, no inyue muragia atiriri, tumenereirie ritwa riakwa atia? Suleiman akirwo ni ithe ati atungatagire Ngai na amucaragie na ngoro yake yothe, na naho Jehova akoria kiuria, na nikio na rucini rwa umuthi mwathani aroria oringi aroria atiriri, angikorwo ndi Ngai wanyu ri, gitio giakwa kiha? Where are my tithes? Where are my offerings? Iha ngatho ciakwa ni munjigaga taithe wanyu, ni muikaraga taithe wanyu? Niguo Suleiman aringagiririo ni ithe aige Ngai handu haraya. Muthuri oimaga na ikuru ni arugamite ha rimwe agitwariria uhoro wa muthuri thiini wa mucii muno, na agitwira muthuri neiguaga wega, ti ati guka tu mucii ukona baba wanyu kamurora uguo, dadi kuhana atia uguo, ugathiuruka na hau ugatheca mami wanyu kiangiri, ugacoka ugathii ukamutheca mere we uguo, ugacoka oimiria. Akiuga muthuri aheo gitio kiria kiagiriire, na rucini rwa muthi onake Ngai ni arenda aheo gitio kiria gikagite atia kiagiriire. Bwana asifiwe. Tiga kuona tari hinya waku utumaga ng'ombe ciaku ciumia iria, ati ni kumenya kugia mahuti, ni kuhe mahuti na kuhe cumbi ni Ngai. Kwoguo ri uririkanage guka gucokia ki? Uririkanage guka gucokia ngatho. Tiga kuona tari hinya waku utumaga nyumba wambia ikarika, na githe mutionete nyumba ikimomoka ikagwa, na rimwe ni njiguaga tha muno nyumba iyo yagwa ukamenya hau hena milioni 100 plus, na ringi mundu ucio aritware gicunji gia 10 akoiga mbe arikie ki? Bwana asifiwe. Areretwo kiacokie ngatho akaiga. Mwathani arogocwo. Mutumia umwe aheire testimony akinjira endirie kea, nendia kea agithi kwi mutungatiri akimwira ndirenda gwaka tunyumba, na ni ndina mbeca ndiredirie broti na ndiramenya uria ngwika. Mutungatiri akimuhoera, amuhoera mbeca icio acirutithirie wira na igiaka tunyumba turia twabataranaga
na nä akeheire må tungatä kanyamå kanini, na andå arä mendetie mburoti hau mbere na hau hao moigaga we nä å rarutire wä ra mwega må no. Akä rä kia nyå mba ciake 12 cia mahiga na igä å ka wega na ikä ingä rwo. Twambä rä ra na Ngai, maå ndå mothe nä marä kaga atä marä agä raga. Bwana asifiwe. Malakai akä å ria atä rä, agä korwo ndä baba wanyu rä, gä tä o kä a baba kä ha? Agä korwo ndä mami wanyu rä, gä tä o kä a mami? If I am a father to you, where is my respect? Bwana asifiwe. Mwanake nä athikagä ra ithe, mwanake nä atä aga ithe. Ndiå kana nä å tä aga baba wanyu wa gå kå thä ona wa kå rä a matu-inä. Mwathani arogocwo. Haya, Suleiman agĩcoka akĩrwo atungatagĩre Ngai atĩ amini ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ threefold. Wĩragwo tũrĩa tũngĩthoma thĩinĩ wa New Testament, Jesu nĩ arĩtie na njĩra nyingĩ, akoiga nĩ arugire iruga, he mũndũ warugire iruga na agĩtũmana andũ mathimetwo na metwo rĩ atĩ makĩrega gũka, na agĩcoka agĩtũmana kũu magomano-inĩ ma njĩra, na atũmana kũu magomano-inĩ ma njĩra andũ magĩũka. No rĩrĩa mokire rĩ, agĩthiũrũrũka kuo rĩ, akĩona mũndũ ũmwe ũtarĩ na nguo yake gĩka mũtarĩ gũka mũinũkire. Bwana asifiwe. Na he mũndũ wanjĩra andũ nĩ mara browse thimũ mũno atĩ rĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ, na ndakĩmaka tondũ gũkũ twĩ Gĩkũyũ ndionaga mũno, no Gĩthũngũ nĩ nyonaga mũtugo ũcio ũyũ wa kũrora thimũ ona rĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ti hau nyuma, ndiuma hau, nyuma haha atĩrĩrĩ, rĩrĩa Suleiman akĩrwo atungatagĩre Ngai na ngoro yake kĩ. Na thĩinĩ wa Matthew 20, Matthew ndĩmwĩre Matthew ndĩmĩteire kũrĩa ngũmĩandĩkĩte, no nĩ ũndũ twathoma atĩrĩrĩ, na mũrutani ũmwe agĩthiĩ kwĩ Mwathani, Matthew 22 verse 37, mũrutani ũmwe agĩthiĩ kwĩ Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani rĩu rĩ, makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene gũkĩra marĩa mangĩ mo? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku kĩ guothe na indo ciaku ciothe. Noguo na rũciinĩ Mwathani aratũririkania rĩathani rĩrĩa inene, wendage Ngai waku na ngoro yaku yothe na kĩ. Na ũkerwo haha twathoma atĩrĩrĩ, nĩguo ngũmwĩraga atĩ ũhoro ũyũ karũgano kau ngũmũheaga ka mũndũ ũrĩa waikirio nja, atĩ woka kĩhikanio-inĩ no mũhaka wĩkĩre nguo yake. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũhoro wa gũka kĩhikanio na gũikara ũguo. Amwe nĩ manegena nĩ tũhothaga mũno. Bwana asifiwe. Ndiĩ ka ũmwe wao, no mũthuri ũmwe twĩ kĩbĩcĩkũ. Bwana asifiwe. Akiuga atĩrĩrĩ, ona acio Mwathani agocwo, nĩwona acio mararehe na nyathĩirwo nĩoĩ mũthuri ũcio nĩ adirikanagia mũno atĩ nĩwona acio marehe ũmũthĩ, ona kiumia no mageka atĩa? No makarehe. Acio marehe ũmũthĩ, ona kiumia no mageka atĩa? We ũtaheanaga gũtũũra ũtekaga atĩa? Ũtaheanaga. Na ũrĩa ũheanaga gũtũũra ekaga atĩa? Tondũ kĩ, ũrĩa ũheanaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ aheagwo. Simple as that. Waheana guoko gwaku ũgĩkorwo nyitĩte kũmbũrĩ ũguo ũrege nayo, ũgũtũũra nakĩ? Ũgũtũũra nakĩ? Na kũmbũrĩ. Warekia ũgekĩrĩrwo kĩ? Ngiri. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩyo formula ya Ngai. Na rĩu wĩra witũ no kũmũthaitha, na ndĩmwĩraga ngĩmwarĩria, mũtungatĩri akĩmwarĩria, amwaragĩria
inyuĩ kĩ kamũtara inyuĩ mũtirĩ gũkũ inyuĩ rĩmwe ti inyuĩ kĩ na niĩ maigana na Ngai nĩ kĩ Ngai ona rĩu mũtiraga gũkũ inyuĩ rĩmwe na niĩ matatũ na Ngai nĩ kĩ na njĩra ĩngĩ ũhoro tũmũheaga ona ithuĩ to kũmũhunjĩria ona ithuĩ nĩ tũaplayagĩra mũno makĩria ngĩmwĩra ũhoro wa Solomon ona niĩ ndĩho otokuga Ngai no gũtũhunjĩria tũhunjagia apana ona niĩ nĩ ndĩho rĩu rĩ agĩkĩrwo atĩrĩrĩ wetĩkĩra kũrũmia maathani maya wetĩkĩra kũiga maũndũ mega megũtũũra makumĩte thutha nĩho tũrathoma hau verse 9 nginya tene na tene nginya njiarwa ciaku tene na tene no ũngĩrega nĩho ngũmwĩraga ũhoro wa mũndũ ũrĩa waingatirwo kĩhiko-inĩ iruga-inĩ warega nake Ngai nĩaga you seek the Lord you will find him wamũcaria nĩ ũrĩmuonaga warega kũmũcaria we ndarĩ na ũhoro mũgũikara ũguo rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ Mwathani no gũtũthaitha aratũthaitha agatũthaitha tũmwende na tũmũrũmĩrĩre tuikare take na maũndũ maitũ nĩmekwagĩra. Bwana asifiwe. Ungimenyana na Jesu munyitane guoko nake wona utheri mwega ma ungimenya Jesu wamumenya kwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake kiugo giaku Mwathani kĩigana tawe nĩ wega Mwathani tondũ watwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũigue tha ciaku tũkĩinũka ũtũhe wega waku igũrũ nacio ciugo icio Mwathani twaranĩria reke igĩe na rũgwata thĩinĩ wa ngoro citũ tũteithie gũkwenda ithuĩ na ngoro citũ na meciria maitũ na indo citũ tũgũtungatĩre na Mwathani ũtũrathimage twĩkage wega tũgitagĩre kũrĩ mĩrimũ na mogwati na mahinya moru ma shaitani na Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ona mahinda maya na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya amen. Ngai amũrathime. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Bwana Kaigai na nĩ ngwĩtĩkia nĩ twarathimwo na nĩ twaigua kiugo o mũndũ Ngai agĩtũrathime na tũtongorie rĩu tũkĩthiĩ tũrĩkĩtie nĩ tũkũhotha na tũkũina rwĩmbo ngucagia Jesu ngucia mũno tũrũgamĩte nĩgetha tũrute mĩhothi tongorio nĩ kwaya. Yeah.
indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha cithi cirute wĩra waku wa injiri. Nĩ twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu Mwathani Ngai itũ wa igũrũ, na twahoya mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake kũheana ũrotuĩka wa kũmũkĩra maita 100 kwa 100. Ririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke cioka kũheana nyũmba-inĩ yaku. Tũkahoya mawĩra mau marutĩtwo Mwathani ndungata ciaku, ũngĩrotuĩka wa kũmarathima, ũtuĩka wa kũmamultiply awa mũthingu, na arĩa maga kũruta nĩ ũndũ wa kwaga twamaneana moko-inĩ maku. Ũtuĩke Mwathani wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa kũmaikũrũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa marĩ ona kĩndũ mangĩingĩra nakĩo nyũmba-inĩ yaku nĩ marĩ gũcokagĩria ngatho na magakwambararia. Icio twatigwo nacio mĩhuko-inĩ itũ Mwathani gĩtuĩka wa gũcirathima. Ona arĩa maruta na njĩra ĩyo ya pay bill Mwathani twamaneana moko-inĩ maku na twahotũĩka wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Twahoya ũguo thĩinĩ wa twa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mbeca iria maruta cash money utegũtara pay bill, na ndona pay bill no yaingĩra mbeca gakundi karũndũ we cash money cioka 200,028 and 50 shilling. Rĩu nĩ mageragia tondũ rĩu rĩ angĩkorwo magindwaru aruta 60 rĩ ngĩgĩtara icio ingĩ cia pay bill ngwĩcia nĩ makinyĩte 300 ũguo. So tucokerie Ngai ngatho tondũ nĩ tũthiĩte wega na nĩ atũrathimĩte, na Ngai witũ amũtongorie rĩu mũkĩinũka amũrathime na irathimo ciake. Ũguo twatangathĩrwo ũhoro wa next Sunday ĩrĩa ndini witũ nĩ agoka, tũgagĩũka twĩharĩirie na tũke tene, na nĩnjũĩ nĩ tũkagĩa na ihinda rĩega. Na ndeto ĩyo ya gwetwo ya gũcokia ngatho on Sunday, tũracokia ngatho nĩ ũndũ nĩ tũrĩ na andũ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko. Ngai gũtũhe ciana icio na andũ acio na makabatithio magoka ũguo nginya magakinyĩrĩra ihinda rĩrĩ, nĩ twĩraga Ngai nĩ thank you tondũ nĩ ikĩrathimo kĩnene. Ona gũkorwo me thĩinĩ wa kanitha tondũ no mathiĩ ũguo na more. Koguo we usually come to tell God thank you. Na ngatho icio nĩcio itũhotithagia kũbanga moko. Koguo budget ya moko tũmĩrutaga harĩ thĩinĩ wa ngatho icio. Koguo Ngai atũteithie o ũrĩa tũkeharĩria next Sunday, na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ wega. Mũgĩthiĩ wega mũtongorio nĩ Ngai. Rekei twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai mwene hinya wothe ndaneana andũ aya aku kũrĩ we tondũ aya nĩ aku, nĩgetha rĩu makiumagara Mwathani ũmarore na ritho rĩa tha, ũmakinyagĩrie ũtugi waku wa o mũthenya, ũmarorage ũtukũ rĩrĩa metoro, ũkamahe thayũ wa ũtukũ, ũmarorage mũthenya, ũmaheage gĩkeno ona ũhoreri, ona ũmaheage ũhotani wa maũndũ mothe. Ningĩ Mwathani ndamaneana kũrĩ we nĩgetha ũmamũrĩkagĩre njĩra ciao, ona ũmatuthũragĩre ithima, ona ningĩ o mũndũ ũndũ ũrĩa enaguo etereire gũkuona wĩtĩkĩre kuonekana, ndũkahithe ũthiũ waku kũrĩ o. Na rĩu Mwathani ndamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao magĩthiĩ wiki ĩyo yothe. Tũgĩcoka gũcemania haha Sunday, tũgoka tũrĩ ona rwĩmbo rũgeni rwa kuga atĩ nĩ tuonete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio nake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya o tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerera
mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ gĩthiĩ wega mũgatungatĩre Ngai ũcio